Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni mahoya ma rũcinĩ na Bishop John Githire. Thaburi 17 kamuhari kemwe. Mwathani, igua kĩhoto gĩa ikaya rĩakwa rĩa ũteithio rĩthikĩrĩrie. Tega matũ ũigue ngĩkũhoya na kanua gatarĩ na ũhinga. Nikio Bishop John Githire mena Reverend Rachel Wakuria maragwĩtĩra mahoya ma o mweri thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus gĩa Kawangware 46 Sokoni harĩa Tumaini Plaza. Nĩ Friday ya mbere ya tarĩki 4 mweri wa 6 kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Karibuni nyote. Kwambo atumwa 12 atire watithirie kana coke na thutha momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba atere yaohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ akwĩrĩire Efeso akiugaga endanai momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba.
andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twagũtĩĩa mũno Ngai witũ na twakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku, ona twakũnenehia nĩ tondũ wa hinya waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengio mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri nĩ kũnjĩhokera mũthenya ũyũ na kũnjarahũra nĩgetha njarahũke ngwambararie na ngũtĩe na ngũgoce. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku we Ngai wa igũrũ. Ndakwambararia mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai wakwa mwathani wakwa ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ hinya waku nĩ nyonete nĩ mũingĩ. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrotũgĩra na ũroneneha mũno. Twĩ moko-inĩ maku mwathani nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũkwambararia na gũtirĩ Ngai ũngĩ take. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩroneneha. Nĩ twagomana rũcinĩ rũrũ twĩna athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, nĩgetha tũkwambararie na tuge wĩ mũtheru, nĩgetha tũkũnenehie na tuge nĩ ũrĩ tha, nĩgetha tuge hinya waku nĩ mũingĩ. Ngai kĩgongona kĩa matheria meciria makwa, theria ngoro ĩno yakwa ona mwĩrĩ ũyũ wakwa. Hotanĩra mbara-inĩ ciothe mũthamaki wa thamaki, ona ũru-inĩ wothe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hotanĩra. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, ndongoria rĩwe we mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ na ũgathamaka matu-inĩ. Ũguo nĩ ũgũthamakĩra athuri arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ, arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ona arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Ndamaiga moko-inĩ maku, hamwe na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja. Ũmahotanagĩra nĩ tondũ wĩ Ngai, ũkũmahotanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai, ũgũtũhotanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndatheria studio ĩno na thakame ya Jesũ Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ na wĩtĩkĩre gũtũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha Ngai wa igũrũ. Ĩtĩkĩra gũtũririkana rũcinĩ rũrũ mũthamaki wa thamaki. Ĩtĩkĩra tu gũtũtongoria nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũtirĩ na ũũgĩ na tũtirĩ na ũmenyo mwathani, no kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru nĩ egũtũhe ũũgĩ ona nĩ egũtũhe ũmenyo. Twanyiha mũno moko-inĩ maku, twanyiha mũno gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, tũgĩkwambararia na tũkĩmenya atĩ gĩtĩ gĩaku nĩ gĩtheru gũkĩra riũa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ mũno. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha we ũiyũrĩtwo nĩ tha na we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Mũno mũthamaki wa thamaki, ririkana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ona ciana nyinyi, aya maraire hatĩka-inĩ, marute ruo-inĩ rũrũ makoretwo marĩ naruo, marute thĩna-inĩ ũyũ makoretwo marĩ naguo, marute ũru-inĩ ũyũ makoretwo marĩ naguo. Jehova, thamakĩra meciria ma andũ aku, thamakĩra ngoro cia andũ aku, aya marĩ naruo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ruo rwa kũgererio nĩ andũ ao, nĩ ruo rwa kũgererio nĩ arĩa moaine nao na arĩa metanĩtio nao. Jehova, mathengie ruo-inĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, njũĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe thayũ witũ na nĩwe mwĩhoko witũ, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ ta gĩaku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Hinya wothe nĩ waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũtungata ũrĩa ũtũhete nĩ waku.
tukugocithie na tuguteithie na twambararithie ritwa riaku. Aria mari ruo-ini marute ruo-ini, aria mari hatikaini marute hatikaini. Ngai kigongona kia matu-ini aria mahatiriirio ni miri mahonie, ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti. Ni thengio Jesu kigongona githeru, ni thengio muthamaki wa thamaki, we thamakagira ngoro citu, we thamakagira miri ino itu, we thamakagira meciria maitu. Ni ndakwambararia na ndagutia na ndagukumia, ni ndakunenehia Jesu muthamaki wa thamaki, ni ndakunenehia Jesu we muru wa Ngai uria wi iguru muno, ni ndaguteithia giti-ini giki gio thingu na gio theru, na ni Ngai kigongona kia mandeithia giti-ini gio thingu na gio theru, nigetha hote gukwambararia na kuga wi mutheru, hote gukwambararia na kuga wi muthingu. Eheria roho wa guoya thiini wakwa, he roho wa ugi na roho wa umenyo na roho wa utauku. Ungitire uru wothe wa muhuro wa riua, ungitire mbara ciothe cia muhuro wa riua, ungitire mbara cia aria metuaga ariu na ari a ithe witu na tio. Ngitira uru wothe ni tondu ni uri tha, ngitira mbara ciothe ni tondu ni uri tha. Ndi moko-ini maku we Ngai wa utugi, we Ngai mutheru, we Ngai muthingu. Tukiambiriria rucini ruru ambiriria hamwe na ithui, twarana hamwe na ithui ni tondu ni uri hinya ona ni uri hoti. Maundu mothe maria tugukwariria twi kigongona-ini giki, maria tugukuhoera twi kigongona-ini giki, Ngai itikira gukorwo hamwe na ithui na witikira gututhikiriria na witikira gutucokeria. Twakuria kiuria tucokerie, twaringaringa murango gwaku tuhingurire. Ngai kigongona kia matwa mathia kiugo giaku tuma tugitaukwo na tukimenye. Ndaria kirathimo iguru ria turaruta wira nao, ndaria kirathimo iguru ria Kennedy Njenga ona Jose muthamaki wa thamaki. Ndamuiga moko-ini maku, ndamaiga moko-ini maku ni tondu wa kwirutaniria kwao. Mahe roho wa ugi na roho wa umenyo, maheage roho wa kwaga kunoga Mwathani, ni tondu ni utungata waku Ngai. Ona aria othe meguka thutha uyu Mwathani, ndatheria meciria mao na thakame ya Jesu Kristo. Tutithukanie na andu aria mari uhinga, tutithukanie na andu aria mari uru, tutithukanie na andu a maheni, tutithukanie na andu matangiteithurana na andu Ngai kigongona kia matangigugocithia. Mangiremwo ni kugarurukira kigongona-ini giki, Jehova tutithukanie nao. Na tondu ni uri hinya na ni uri hoti, ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Roho wothe wa waro ngeigirio kana roho wa ngugo ngeigirio kambuni-ini ino, Jehova Ngai kigongona kia ma ni ndiganite naguo, na ngoha meciria maria maingiragia roho wa uhinga ta wa ici muthamaki wa thamaki, aria maingiragia roho wa rumena. Jehova ni ndimatigithukanitie na kambuni ino, ngamatigithukania na kigongona giki. Ohora aria mari na roho wa mwitio, tondu turenda roho andungata cia wira waku Mwathani, aria megugutungata makugocithie na maguteithie muthamaki wa thamaki. Tutigithukanie na roho wa gonaraguri, tutigithukanie na huri maraya, tutigithukanie na roho wa uici, tutigithukanie wira-ini uyu Mwathani na andu aria mari uhinga. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini aria mangithugundira Jehova uru, tutigithukanie nao ni tondu ni uri tha. Tuhe andu marataukwo ni wira waku uria utari, tuhe andu marataukwo ni kiugo giaku uria gitari, tuhe andu makwendete, tweriririo tuhe ndungata iria tungitungata nacio. Muthamaki wa thamaki tondu wi tha na ni uri hoti, tutungorie maundu-ini mothe. Wega waku reke utuigane, kiugo giaku reke gituigane. Thani ciaku no tugine waku Ngai, twiga moko-ini maku muthamaki, twi we ni uri hinya na twi we ni uri hoti. Twi moko-ini maku maundu-ini mothe, twi wi Ngai muiguatha na wi Ngai mwihokeku. Na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani Jesu, oh, kenani oyogera
Mwathani arogocwo. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai, na nĩ ndarahũrwo nĩ hinya wa Ngai witũ na ũhoti wa Ngai witũ. We wĩ mwega rucini ruru, Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Muthenya wa ira hwainĩ tũtirarĩ hamwe nawe, nĩ gũcokera tũracokerire nĩ tondũ nĩ ndĩreheire Madaraka na ndĩraigua no ndĩrenda kũhurũka. Mwathani arogocwo mũno. No rĩu nĩ wega nĩ tondũ ũngĩhurũka mathaa merĩ matatũ nĩ ũiguaga nĩ wacokereria, na handũ ha gũgĩthiĩ blackout nĩ wega kũhurũka na kwĩhitha hanini. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ a ithe witũ, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩhokera mahinda maya. Ngai atwĩhokeire mahinda maya nigetha twambararie rĩtwa rĩake, nigetha tũgoce rĩtwa rĩake. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ njũĩ wĩ hau ũrĩ na wĩna hinya wa Ngai, na wĩna thayũ wa Ngai, na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, gĩa na ngoro njega, ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, nĩarĩonaga na mĩnoga ciothe no thigino. Johana hunjirie na mũkwa njohero, irio ciake nĩ ngigĩ, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, nĩarĩonaga na mĩnoga ciothe no thigino. Wendo ũtuĩke mũnene, wĩnyihie wathĩke, ũtungatĩre andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, nĩarĩonaga na mĩnoga ciothe no thigino. Jesu athaithire Ngai, thigi nĩwe gĩitĩka, matata ma thakame, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, nĩarĩonaga na mĩnoga ciothe no thigino. Bwana asifiwe sana. Ngai ekũndeithagia ũhoro wa ngoro theru, ũhoro wa ngoro njega. Toria ngoro ĩyo yaku atĩrĩrĩ rũcinĩ rũrũ, ngoro ĩno yakwa we wĩ mwega, ngoro ĩno yakwa no wage gũtitikania maũndũ. Ta mĩũrie atĩrĩrĩ, ngoro ĩno yakwa nĩ wĩrirĩirie gũgatũrania na Jesu Kristo mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngoro ĩgũcokeria ona nĩ nyendete mũno. Ngoro ĩno ta mĩũrie atĩrĩrĩ, no kuanagia nĩkĩ maũndũ mohinga, ũkuanagia nĩkĩ maũndũ ma rũthũũro, ũkuanagia nĩkĩ maũndũ matarĩ na kĩguni. Ngoro ĩno yakwa ũmenete ng'ania nĩkĩ, ũthũire ng'ania nĩkĩ. Ngoro ĩno yakwa wagaga kuohanĩra nĩkĩ no kariganĩrwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngoro ĩno yakwa wakorwo nĩ ũrenda gũgatũrania na Jesu rĩ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩ, wĩrute kũnyiha. Ngoro ĩno yakwa wakorwo nĩ ũrenda gũgaikarania na Jesu kũrĩa matu-inĩ, ũtũũre ũkenaga tene na tene, wĩrute kuohanĩra, wĩrute gũthengia ũũru ũrĩa mũhithe thĩinĩ wa ngoro-inĩ ĩyo nĩ Saitani. Tatara wĩke atĩrĩrĩ, na woe karamu na karatathi ũnyandĩkĩre ũnjĩre, na ndũkahithie ũmenye tũrĩ ahonoku. Nĩ mũigua andũ a Ngai? Haha twaragia ma.
nĩngwenda woe karamu na karatathi kana ũkĩandĩke ngoro-inĩ ĩno yaku, wandĩke to wonje na tũwathe, wonje na wathe ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku, wonje na wathe ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku, na nĩ ũmenyaga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ wonje na ũyũ nĩ wathe, tondũ ngoro yakwa nĩ ĩrĩ kĩnyiria kĩa andũ, ngoro yakwa nĩ ithugundaga ũru, ngoro yakwa rĩ nĩ nyararaga na ndĩbatiĩ nĩ kũnyarara. Mwathani arogocwo. Ngoro ĩno yakwa rĩ nĩ ya matiribũ, kwĩ hĩndĩ thugundaga wega na kwĩ hĩndĩ thugundaga ũru. Mwathani arogocwo mũno. Kwaga gũkorwo nĩkĩo kĩgiragia umĩranie ngoro na Ngai, tondũ ngoro yaku ĩ maũndũ ĩtũraga ĩtitikĩte, ĩ maũndũ ĩtũraga ĩkuanĩtie. Rũcinĩ rũrũ nĩ ndĩrarĩria ngoro ĩno yaku, we gĩthirĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngoro ĩyo yaku rĩ hena ũndũ ĩnaguo, na nĩ ũndũ mũnyinyi mũno ũtigarĩrĩire ũtuĩke mũndũ wa kumĩrania ngoro na Ngai. No ũcio ugaga ndũngĩohera, no ũcio ugaga ũgũtũra ũmũkuĩte, no ũcio ugaga na kanua gaku no kũimbũra atĩ niĩ ũcio anyonete ngĩhĩtũka ndingĩmũrekera. Ũrĩa njĩkire anjĩkire ũndũ mũru mũno. Nĩ atumia igana mana tunywa athuri nĩ ma sisters mao ta njĩrai atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio ti mũritũ, ũndũ ũcio ti mũritũ. Gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa kwaraga riũa rĩ nĩ waganu ũrĩkũ ũtekĩkĩte ũkĩonaga na ũkĩiguagĩra na matũ maku? Nĩ anake aigana kana nĩ athuri aigana manakorwo marĩ ndũgũ na aciari ao, mother in laws, aciari ao a kĩroho? Bwana asifiwe sana. Rũcinĩ rũrũ Ngai arakwarĩria na aratwarĩria na akarĩria nginya ngoro ĩno yakwa ũhoro wa kũrekia kĩrĩa ũnyitĩte, na nĩ ũkũhonokio nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. No ũcio wanengerirwo riboti yaku akĩaga gũkinyia yothe ũkandĩkwo wĩra handũ, no ũcio wateire dokumenti ciaku kana cia mamu wanyu akĩhithania nĩgetha ndũkae kũrĩhwo benefit cia aciari aku, mũndũ ũcio gwĩkĩte ũndũ wĩruo mũno rĩ, nĩ ũrona ta kũiganĩra ngoro-inĩ ĩmwe na Jesu Kristo ũrĩa twĩtĩkĩtie. Kuohanĩra nĩ atĩa ariũ na arĩ ithe witũ? Kuohanĩra nĩ atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ ruo rũigana atĩa rwa mĩaka mĩingĩ ũgereirio nĩ mũthuri guo, atĩ ũtũraga na maithori nderete ciana ndĩ nyiki, nĩ make maithori ndũmaige thĩ, mwarĩ wa ithe witũ, nĩgetha wohoke. Jerusalemu njerũ ĩkirie gũkinya. Bwana asifiwe sana. No kirie kũgĩrwo tamaka ũkĩhata nĩ tondũ wa gũtũra ũkuĩte mũthuri waku, nĩ tondũ wa gũtũra ũkuĩte mũtumia waku. Bwana asifiwe sana. Ngoro yaku nĩ njega, wĩna ũira na ngoro yaku. Angĩkorwo we mwenyewe ndũrĩ na ũira na ngoro yaku, ona ũthamaki-inĩ wa Ngai
nduri na uira na ngoro iyo yaku ndurame trust. Mwathani arogocwo. Tanegenia ngoro iyo yaku rucini ruru umire ngoro yakwa ni ukwiruta kuohanira, ni ukwiruta gutuika mundu mwega ngoro yakwa, ni ukwiruta gutuika kindu kiega tondu ngoro yakwa kwina rugendo turathie na rutirabatara mundu utarohanira, rutirabatara mundu utitikanitie. Rekia muthuri uyu wakwa, rekia mutumia uyu wakwa, rekia mwana uyu wakwa wangerire ngero, rekia tata guo, rekia mama guo, rekia your sister ucio wakurutire kwanyu gicegia gikuhenia thi guthomithia githii gutua meidi, agikuhuthira uru agikwananga na gicoka agikuingata no kiigirirwo kigenyo akiuga ni arona ta mwendo na itha wa wanja. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aroteithia ngoro iyo yaku irekie tondu kwina undu ungi mweru Ngai arenda gwikira na arekira ngoro njega. Uguo waga kugia na ngoro njega ni ukuhitukwo ni kirathimo kiria Ngai arorete kurekereria. Mwathani arogocwo muno. Gia na ngoro njega, ngoro yendete andu othe nginya ari oru ona rema na kugera ngero, ona rema na kuiguithia ruo, ona rema na kuhatiriria. Gia na ngoro njega muru na moro wa ithe witu. Tiga kugia na ngoro ya kumena andu, tiga kugia na ngoro ya guthura andu, tiga kugia na ngoro ya muthutukania wa iruka, ona ngoro ya kunyarana na kuira na ngoro ya kuiya tiga kugia nayo. Tiga kugia na ngoro ya guthugundira Jehova uru. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ngai ni igwirire ngoro ici citu tha tondu ni igutuma turanwo na Ngai na tukaga muoyo wa tene na tene. Na tini tukaga na twage muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Gia na ngoro njega, ngoro yendete andu othe na andu othe ni kuga wohere na urekie aria maturaga magukuithitie kamurigo karute ngoro-ini yaku. Ruta meciria mathuku thiini waku. Bwana asifiwe sana. Ngai arokuohora, Ngai witu aronjohora. Ni andu igana mana rutirwo uira. Teng'ania kurakara ni muru muno, ndoi kuohanira. Kota ngirutirwo uira, ng'ania ni mwega muno. Akwira ni akuohera ni akuohera. Na ni ariganiro. Bwana asifiwe sana. Ni ruo ruriku ruru wanagerera thiini wa ruo uraigua ndungihota kuohera mundu? Ni thina uriku uyu wanagerera thiini wa ruo uraigua ndungihota kuohera mundu? Muru na moro wa ithe witu. Ni thina uriku uyu winaguo? Bwana asifiwe sana. Ni urabatara kuruta kiria gi thiini wa ngoro yaku. Ni ndirabatara kuruta kiria gi thiini wa ngoro yakwa. Na ni urabatara nawe kuruta kiria gi thiini wa ngoro yaku. Nigetha rugendo ruhuthe ariu na ari a ithe witu. Ndungata cia Ngai, inyuĩ mũtoi kuohanĩra, inyuĩ mũtoi kũriganĩrwo, tũgũtungata Ngai ũyũ atĩa? Tũkwaria atĩa ũhoro wa ũthamaki ũrĩa twendete na ũrĩa twĩtĩkĩtie? Tũkuga atĩa? Tũkuga atĩa na tũgwĩka atĩa ariũ na arĩ a ithe witũ? Tondu ithuĩ nĩ tũremetwo na tũroiga nĩ ithuĩ tũrĩ a ũthamaki. Ũtigarĩtie handũ hani hinya wa gũtorania wonekana moko-inĩ makwa. Ndigarĩtie handũ hanini mũno
nawe utigarĩtie handũ hanini mũno, hinya wa gũtũrania wonekane moko-inĩ makwa, nawe hinya wa gũtũrania wonekane moko-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Ni andũ aigana wanaiguithia ruo? Ni andũ aigana mana kũiguithia ruo? Rekei ndĩmwĩre, rũgendo rũrũ nĩ rũrabatara mũndũ ũtatitikanĩtie meciria-inĩ ona ngoro-inĩ, na mũndũ tarathiĩ akĩhũgaga, mũndũ tarathiĩ akĩhũgaga. Bwana asifiwe sana. Na we ũrĩ ũmwe wa arĩa matarĩ na guoya, tondũ ngoro yaku nĩ ũkũrutũrũra kĩrĩa kĩrĩ kuo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, na Naikuru no ĩragĩa na scratches, Eldoret na gũkũ Nairobi, no nĩ tũretĩkia maũndũ mothe no megũ-stabilize wega, na hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Mwathani arogocwo. Ta thuthuria ngoro ĩyo, ũrore atĩrĩrĩ na ũnjĩre ma, Ngai angĩũka ta rĩu no ũthiĩ, na nĩ ũkuĩte mwarĩ guo, nĩ ũkuĩte mũthuri guo, nĩ ũkuĩte mũka guo, nĩ ũkuĩte mũka wa mũrũ wa nyũkwa. Bwana asifiwe sana. Itanjĩrĩirie atĩrĩrĩ, to niĩ he rũgano rĩngĩ itahotaga ku understand. Your brother ahikania rĩ, muoranirie kĩ na mũtumia wake? We nawe wahika rĩ, woranirie kĩ na your sister in laws kũu, to mũtiaranagĩria, mũtũraga mũhĩtanaga ta thwariga na mwendia wa nyama, mũhĩtanaga na mwĩhetanagĩra. Ciana iciarĩtwo ikagimara mĩciĩ na mĩhĩtwa ya ũru na ya kũgerana ngero, ona maga kũgeranĩra ngero hau nja, marageranĩra ngero na gũkũ nja. Ũkaigua mwanake wa ng'ania nĩ aroraganire, nĩ harĩ ithi atigĩtie kũragwo nĩ sister yake, nake agĩtũra mwĩhĩtagĩra. Mwĩhĩtwa ĩyo ĩ rĩera-inĩ, ũru ũcio wĩ rĩera-inĩ, na tondũ warĩtio kwanyu, tondũ warĩtio kwanyu mwĩhĩtwa ũcio, ũkahinga o family-inĩ yanyu. Bwana asifiwe sana. Ũguo waigire your brother hikia gĩkũnia rĩ, mũgambo ũcio wĩ rĩera-inĩ, nĩ wega ngũririkanie wĩ rĩera-inĩ, mũgambo ũcio ndũkuĩte. Ũguo waigire your sister hikio nĩ gĩtangari rĩ, mwanake ũcio tondũ ndarĩ kĩndũ nĩ mũthĩni rĩ, mwanake ũcio wĩ rĩera-inĩ, ndũrĩ kũndũ ũthiĩte. Ariũ na ithe witũ ndũrĩ kũndũ ũthiĩte, wĩ haha rĩera-inĩ, na wĩ hau hanyu nja ũgwetereire ũciare anake na airĩtu. Mahikio nĩ itangari. Nĩkĩo ũrona airĩtu aitũ nĩ marahika, makahikio nĩ anake a remote na TV. Gĩtangari kĩa rĩu nĩ gĩthomu, nĩkĩo gũcenjia channel cia TV. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũrĩmĩ rũrĩa waririe wĩ mũciari, mũgambo ũrĩa warĩirie ciana ciaku ũrĩ rĩera-inĩ, wakorwo nĩ wetire ciana ciaku nũgũ ĩno, irumi icio na mĩgambo ĩyo ĩ rĩera-inĩ, nĩkĩo ũrona mwana waku ndangĩkũgũrĩra gacukari, ona ndangĩgũtũmĩra gacuka, tondũ nĩ wamwĩtire nũgũ, na nũgũ ĩrĩanagĩra na andũ na gũkũ gĩthaka. Nũgũ ndiumagĩra andũ-inĩ, nĩwe wegerire ĩyo. Nĩ kũrĩ mĩgambo ĩ rĩera-inĩ ĩragiria tũhote kuohanĩra.
Mwathani arogocwo muno. Ũngĩkorwo wagĩtaga mũrũguo nũgũ rĩ, na wetaga mwarĩ waku nũgũ rĩ, nũgũ kacinũkaga, kacikaraga kũ? Cikaraga kũ? Githĩ itikaraga gĩthaka? Akĩrĩ we ũhandĩte mũgamba ũcio gwaku. Ndũmete andũ wona makĩinũka no marathime. Irumi iria mwana ruma ciana ciĩ nyinyi rĩ, na mĩgambo ĩyo mwana aria mĩrũrũ rĩ, rĩera-inĩ. No menye ciana nĩ ciaiguaga na nĩ ciagimarire, ciĩna ruo rwa ngoro. Atĩ mami witũ anjĩtaga kĩndũ hatarĩ, anjĩraga ndirĩ hakiri. Ndũngĩinũkia kĩndũ harĩ tondũ warathĩirwo kĩndũ hatarĩ. Neno nĩ Ngai yaku ya kerĩ yonire wĩ kĩndũ hatarĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na ruo rwa irumi rwĩ thĩinĩ wa ngoro cia andũ, tondũ ciana ici nĩ ciaiguire mĩgambo manyina makĩrumana na maithe makĩrumana. Athuri gwĩtana ciugo nditũ magĩta arĩ ao. Bwana asifiwe sana. Ruo rũrũ nĩ rũiguĩtwo rwĩ ngoro-inĩ ya anake aya, rwĩ ngoro-inĩ ya airĩtu aya. Na ruo rũrũ nĩ rũkũgiria andũ aingĩ mone Jerusalemu njerũ. Na nĩ wega kũmwĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na Ngai andeithie ndikanaikarĩre kĩgongona gĩkĩ njarie matũhũhũ. Ngai aheage ũgĩ no menyo no taũku. Bwana asifiwe sana. Ruo rũrũ wĩna ruo rwa kĩhumo gĩaku nĩ rũkũgiria wone Ngai. Nĩ rũkũgiria. No menye irumi itithengaga rĩera-inĩ, ona mĩgambo ndĩthengaga rĩera-inĩ, ĩtathengetio. Amen. Uririkane na nĩ ũhoro tũthomete na nĩ ũhoro njarĩtie ũhoro waguo mũno. Ũhoro wa Ibrahimu na Isaka. O harĩa Ibrahimu oigĩire Sara nĩ mwarĩ wa nyina, noho o hau Isaka oigĩire Rebeka nĩ mwarĩ wa nyina. Tondũ Sara arĩ mũthaka, Rebeka arĩ mũthaka. O mũthamaki ũrĩa wendaga gũtunyana nyina wa mwana, no wendaga gũtunyana mũka wa mũriũ. Onake ndarĩ na hadafu Abimeleku. Bwana asifiwe sana. Onaga o mũtumia ũrĩa na akenda, o mũirĩtu ũrĩa na akenda, ona ndarenda kũmenya, ndarenda gũtuĩria kĩrĩra. Nĩ wega gũtuĩragia kĩrĩra. Ndũkanekore ũgĩte ndũgũ na your cousin, ndũkanekore ũgĩte ndũgũ na your step brother. Nĩ wega gũtuĩria kĩrĩra. Mwathani arogocwo. Na nĩ kũrĩ andũ manekora hatĩka-inĩ ĩyo ya gũthondeka ndũgũ kĩ-bamĩrĩ. Ũbatiĩ nĩ kumbũra, no rute magongona maritũ mũno gwĩtigithũkania na kĩrumi kĩu. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũraiguanĩra ndungata cia Ngai. Ngoro citũ ciĩna maruo nĩ tondũ wa ihumo citũ, maũndũ twaiguire na maũndũ tuonire. Na maũndũ macio mothe nĩ marathiũrũrũka na nĩ tũhonokete. No ngoro twakinya mũciĩ ihumo-inĩ citũ tũgacoka thĩ, Ngai nĩ atũteithie. Na reke ngoro citũ ithere, tondũ kũrabatarania ngoro theru. Ke twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 5 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Varĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũmbi. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesũ na Roho
orioki athuri othe a kanitha mwitanira Ngai turagai mwendanite kinya muthenya wa gukua Ngai na Jesu na Roho maturaga mendanite naiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte naiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ nake na iretu ona tukenge mwarikia uciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte naiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ acia mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Rekei tũtherie ngoro citũ nĩgetha rũgendo rũtũhũthĩre. Itanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ ũrĩ waruma irumi njũru ũkĩrumana ũkĩigua nawe nĩ wahokwo nĩ nguo? Nĩ mũndũ ũrĩkũ ũrĩ wa kũruma irumi njũru
Ũkĩigua nĩ waruma mũndũ ũcio, nĩ waruma mũndũ ũcio, nĩ wa mũruma waigania. Ũkĩmwĩtaga nginya mumuoneire ũcio, mumuoneire ũyũ. No ũcio ũrĩ waruma, tondũ to kũrumwo we warumirwo. Reke twaragie maũndũ marĩ mĩena yothe, andũ a Ngai to tũrĩ ahonoku, na niĩ nĩ njũĩ nĩ tũkona Ngai. No ũcio ũrĩ waruma, ũkĩmũruma nginya ona he handũ kinyaga ũkarĩu ndamũririe kĩ, tondũ nĩ wakĩhonokire rĩu. Ona he handũ kinyaga ũkeyũria atĩ rĩu ndarumĩirwo kĩnĩng'ania, anjũririe kĩ? Mwathani arogocwo. Ndiĩ kana nĩ ũmenyaga kũrĩ hĩndĩ irumi irekagĩrĩrio cia gũkũhanda wega kiugo-inĩ kĩa Ngai wĩ mũthaithi Ngai. Ndiĩ kana nĩ ũmenyaga kwĩ hĩndĩ irumi irekagĩrĩrio ci ciaku cia gũtũma ũmathie Ngai mũno, na ci cia gũtũma wĩnyihie mũno. Ndiĩ kana nĩ ũtaũkagwo kwĩ hĩndĩ ũru gũkĩaga ũru werekeirio na kũrĩ we. Nĩgetha tũhote kũrũgama na kwĩhanda tũgwĩka atĩa? Na hĩndĩ ĩyo ũru ũrekereirio ũingĩraga mũkawa-inĩ ũkarumwo nginya nĩ wĩita na ũthire kũgũra. Wĩita, nĩũrete chai? Nĩndĩraigua, korona na itaraigua. Nĩkĩ kĩrakũgia we? Ũreciria twendeirie customer cigana? Hai, Mwathani arogocwo. Nĩndĩrenda Ngai atũrute na atũhe ngoro ya gũkirĩrĩria na tũgataũkagwo nĩ rĩrĩa twĩ kĩgeranio-inĩ kĩa mĩthemba yothe tũkahĩtũka. Tondũ Saitani ndegũka mbere yaku na hĩa na magego marĩa macoragwo moimĩrĩtwo, na Saitani ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga acorwo e mũndũ mũirũ na Ngai agacorwo e mũndũ mũthũngũ. Rĩu tũkũgarũrania, tũrĩcoraga Saitani e mũthũngũ na Ngai tũgacora e mũndũ mũirũ. No woigire Saitani nĩ mũirũ? Ndiũĩ niĩ, kana nĩguo ndikĩũĩ. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ wanekora wĩ hatĩka-inĩ ya kũgerera ruo-inĩ, nginya ũgethaga mũrata, we-rĩ, wĩ wa mwena wakwa kana wĩ wa mwena wacio maranuma? Ũkambĩrĩria kwĩĩkĩra kambĩni tondũ ndũreĩtĩkia. Tondũ ndũreĩtĩkia. Na nĩ ũrumagwo rĩngĩ warĩtie maũndũ mega magũteithia andũ, ona magũteithia rũrĩrĩ, ona magũteithia family, no andũ makaga gũkũ understand. Nĩ ũgeragĩra ruo-inĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, ũgakoraga andũ matira understand roho ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo wĩkoraga hatĩka-inĩ, ũgakora nginya nĩ ũikithirio korokoro-inĩ. Nĩ ũnyitithirio, nĩ kĩũndũ kĩbuataga mũndũ gĩgatindĩka mũndũ gĩgatindĩka mũndũ. Nĩ ũndũ wa maroho marĩa marĩ rĩera-inĩ. Ta njĩra nĩ ũcio wanaruma. Ta reke tũtige kuga twanarumwo. Ta reke tugage maũndũ marĩa twĩkĩte. Nĩ ũcio wanaruma. Irumi njũru ikĩrĩte iria cia nyina wa Mika, akĩruma mũriũ nĩ tondũ wa kũira, nĩ tondũ wa kũiya ciringi 1,100. Ithe tiguo maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa Judges 17 atirĩ bũrũri. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũcio wanaruma nĩ ũramenya
nigetha akurekie ri no ihinda ni ikinyu ciugo icio wa muigireire iguru uciuragange thiini wa thiini ya kiroho na wire Ngai akurekere wambe wire Ngai akurekere mwathani arogocwo ndio kana uramenya Ngai arorete kuohora rurimi rwaku na haria hatigaririire ni miario ino ya wanaria miario miuru tariu atumia aria mahikitio ni muthuri umwe mari eriri ndio ti aingi mendaine na mwekorire hau githi hatikire miario ria wanaria iguru ria muiru waku ucio mukuru kana ucio munyinyi githi gutikire rumena ruria wanahurithania andu naruo gatagati-ini ga ciana ciaku na cia muiru waku ti aingi makoragwo mendanite tondu tureretwo micii-ini iyo reke itwitikire ona wonaga your step brother waririkana uria ureretwo na roho wa uru ukaigua ndungenda kumuteithia handu ndungenda kumuona ino Ngai ni arabatara ngoro theru na meciria matheru no cio waneta mumuoneire tondu he mundu waneta mumuoneire ucio no ngimuona irumi njuru andu manarumana ucio araihite maguru ma mbere ukarigwa atiriri mundu ni ari maguru ma mbere na ma thutha ndikioi ni irumi ndirageria gukuonia miario ria wanaria itari miega Bwana asifiwe sana no ni kuri miario irira-ini igucokagia na thutha uhonokio-ini waku Ngai witu arotuiguirira tha na Ngai witu arotukura ariu na ari ithe witu tondu we waneta mundu mukuo mundu wi muoyo thie uhana mumuoneire thie uhana kindu hatari ndienda tuge twanetwo leke tuge twanetana nigetha tumenye njira ya kuhera na kuraganga ciugo ici na iria na twanetwo nacio no tukumenya tubatie ni gwika atia Bwana asifiwe sana nituranyitanira ndungata cia baba gatagati-ini ka rugendo ruria tuthiite ri na ruria twambiriirie ri tutigariririe tumaundu tuigana uu tumaundu tuni na no tutumiohate no tutumiohate mwathani arogocwo atumia aria mari na thurire na thuri aria mari na atumia ri niki mwanehithanira thiini wa mucii niki kiu mwanehithanira thiini wa mucii ugakoragwo muthuri na nyungu yake mutumia na nyungu yake tangia gwitu ungiacerire kwao na mari elimu kwaringanaga no woya kiondo mbere tondu mundu ari na nyungu yake na riko riake wako ni ukugerete ni ugucerete na mugate na sukari uria woya mugate mbere na sukari mbere ni wake riu ucio ngena wathaithaniria heo Ngairai nake tata witu kahindi iyo ingi na ni andu agima ni muthuri na mutumia mererete ciana na mari oho ni ngakugaira riu mugikorwo ni mukumenete kana ni mukuhitanitie ri nyirona tungiheo gacukari kau na tungigairwo kamugate kau niki kiu riu andu maronia ciana kwaja gukorwo ni mundu wakwa mutumia ugucerete oke na kamugate muthuri ndangihutia no ngari andu anyu megucerete andu anyu moka guku na ithe matiukaga marungi no ngamokaga maini Bwana asifiwe sana wathii rungi ugacoka rungi
woka uini ugacoka uini. Mwathani arogocwo. Kwanyu ri kwĩ mũndũ ũkaga na kĩndũ nyũmba-inĩ ĩno? Bwana asifiwe sana. Tũbara tũu nĩ tũthenge ariũ na ithe witũ, nigetha ũthamaki wa Ngai wone handũ thĩinĩ witũ. Irumiria wanarumana nacio rĩ, wĩna hinya wa gũciũraga rĩera-inĩ. Uge Ngai, nĩ ndarumire my sister kĩrumi kĩũru. Ndekera Mwathani tondũ ndiũĩ. Njiguĩrĩra tha Ngai wa igũrũ. No nĩ ndoraganga kĩrumi kĩu ndanaruma mũrũ wa maitũ nakĩo. Kĩrumi kĩu ndanaruma my brother nakĩo. Ngai njohera na ũnjiguĩrĩre tha. Ngai, nĩ ndanarumwo irumi njũru ngĩiguagĩra nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao. Ndetigithũkania nacio Mwathani. Ndetigithũkania na mĩgambo ĩno ĩ rĩera-inĩ ĩrĩa yarĩtio mĩũru igũrũ rĩakwa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Aciari manarumana, ona andũ manarumana, na arĩa kũrwo gũtũkĩra ũkaigua magĩkwĩra ũhana mũndũ mũkuũ, ũhana mumwo nĩ ire, ũhana maũndũ macio mothe rekei tũmeyaũre. Ruo rũu ruothe rwĩ thĩinĩ wa ngoro citũ rekei tũrwĩyaũre, nĩgetha tũgĩe na ngoro njega. Ngoro ĩkwenda Ngai nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Mwathani arogocwo. Tũingĩre hamwe nawe thĩinĩ wa Jeremia 5, na nĩ tũgũcoka na thutha hanini kamũra-inĩ ga 25 na ga 26. Tũgarũre ithaa. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ kambo na rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoroirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku tũimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku tũimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ũhoro ũcio wa irumi nĩndĩrona nĩ mũrumanĩte mũno. Nĩndĩrona angĩ marĩa na wĩ ngoma cina hĩa na cina mĩting'oe. No harĩ comment ngwenda gũcomment nyinyi mũno ĩrĩa gũtũma andũ aingĩ mathiĩ irima. Ya commentwo nĩ Josephine Wanjoya. We nĩ arumanire no irumi ciake iria rumirwo nacio igĩkĩra akĩrumwo mũno gũtirĩ tũrumi tũnini na tũingĩ. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndanaruma na Bishop no nianga nĩ ndarumirwo mũno mothe nĩ mehia tondũ ũguo nĩguo twĩ comfortaga ariũ na ithe witũ. Nũĩ ona kũng'ethanĩra na iyo mathainũ nĩ ũgwati. Mũgĩcokanĩria ciugo itarĩ njega. No nĩ wega kũng'ethanĩra mũkĩraha ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ndenda gũkomentia ya Wanjoya nĩ tondũ rĩrĩ andũ aingĩ nĩ methagĩra comfort cia maũndũ. Makome comfort zone-inĩ. Agĩũkire kũnjikia ciara maniũrũ njoke ndĩmũtige ũguo ndĩmũikirie gĩakwa ritho kĩara. Na hau nĩho andũ aingĩ megũthirĩra. Irio nĩ andũ aingĩ megũthirĩra. Tondũ andũ aingĩ matiũĩ gweterera marĩhĩrio, moĩ kwĩrĩhĩria. Irio wĩ mũkristiano nĩ ũbatiĩ kũmĩmenyerera mũno ya kwĩrĩhĩria. Irio ya kũng'aũrania nĩ tũkwenda tũmĩmenyerere mũno ariũ na ithe witũ. Gwĩka ũndũ tondũ nĩ ũrekirwo no ũkona wega wacio nĩ makũruma mũno no ũgakira na ngoro. Nĩ maũndũ marĩa mekuo mĩciĩ-inĩ na nĩ maũndũ marĩa ariũ na ithe witũ tonahĩtũkĩra thĩinĩ wamo. Aranjĩkire ũũ ndĩramwĩka ũũ, aranjĩkire ũũ ndĩramwĩka, aranjĩrire ũũ ndĩramwĩra ũũ. Niĩ ndĩramũrora ũguo na ritho ndĩratigana nake na hĩndĩ ĩyo nĩ kĩrumi gĩake gĩathiĩ igũrũ wa gĩaku nĩ watorio. Inyuothe mũrĩ ahĩtia maitho-inĩ ma Ngai. Na rĩrĩa mũtoĩ mũtioragio. No rĩu tondũ kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwamenya ariũ na ithe witũ, eheria irumi thĩinĩ wa kanua-inĩ gaku. No mũthĩ nĩ gũgwatha ndĩragwatha na nĩ gwathwo tũrathwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Eheria irumi, eheria ũru wa ngoro thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku. Thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ ũyũ waku.
umuthi ni gwathwo urathwo hindi iyo ira mutaroi mutiroretio na mutiroragio no kuma umuthi ni ugutwirwo cira menyerera ngoro yaku guthugunda maundu ma waganu menyerera ngoro yaku itwike ngoro imwe ya iria njega ikenagia Ngai menyerera rwimi rwaku rutigatwike rumwe rwa ruria rurumani muno tondu ni ukurana na Ngai wona watitikania ni ukuhata ari na rithe witu rugama wega kiugo-ini kia Ngai irumi nduru njuru tigana nacio Ngai aturekere kuria twanarumana Ngai andekere kuria ndanarumana na kuria ndanakorwo itari na ngoro njega Ngai andekere ona we Ngai akurekere kuria wanarumana na kuria wanakorwo utari na ngoro njega Mwathani arogocwo marakara ni mutino na nikio wiragwo ni muini wa rwimbo waigua horo menyerera kuhiuha kwaria waigua horo menyerera kuhiuha kwaria tiga kurakara narua ndukae kwihia gukena ni uria ugeragio na kaotana rurimi ni ta gacinga kari na mwaki nako ni gacinaga thi yothe gathira gukena ni uria ugeragio na kahotana na marakara matumaga mundu agerere njira ya gutonya irima riiyuire nduma gukena ni uria ugeragio na kahotana Mwathani arogocwo ke tuigere thiini wa ibuku ria Jeremia 5 na tucoke haria kamuri-ini ga 25 waganu wanyu niguo wanatuma maundu macio magaruruke ona mo mehia manyu nimo manatuma mutwike aimuoneire mehia tuwe no mehia maria manene no ni kuri tumehia twikaga na rurimi tumehia twikaga na ngoro ici citu ona tuo ni tugutuma tutwike aimuoneire Ngai witu ni atuteithie na Ngai witu aturirikane ariu na areithe witu na Ngai ahotanire ngoro ici citu na Ngai ahotanire meciria maitu watua gwika wega ika wega utego complain Bwana asifiwe sana nidirikanaga tukiambiriria kanitha he mundu watumirwo kuri ithui na njira ya uhinga na gaturehagira thukuma boco ni kundu ungitumwo kuri we uteithio hari we na atumitwo ni Ngai na ni kuri arekio a Saitani na rekia Saitani ni makoragwo mari murigo munene muno ungikorwo utari na roho wa gutaukwo wahota gwiciria ni kwendwo urendwo wi mutungatiri to ni ureheirwo nyeni hau ni ureheirwo mutu wa ngima hau ni ureheirwo matumbe hau ni ureheirwo nyanya hau ukigai Mwathani Ngai ni wadirikana Mwathani uyu wothe mani utungata uratuma ndie nyanya cia greenhouse uyu wothe ni utungata uratuma ndie mboga cia greenhouse ugeciragia ni kwendwo no Saitani ni arageria kuhocia kindu kingiingira thiini waku
gĩtuĩke nĩ gĩa gũtendereirie ũrũgamĩte mathabahu-inĩ. Ngira Reverend Rachel, ici ndũkaruge na ndũkanaruge na ndigacienda gwakwa. Kĩnjũria nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. No mũtumia nĩte tũmaguta tũtũ twa Elianto. Nĩkĩ kĩmũikaragĩra atumia githĩ ti maguta? Mũtumia nĩte tũmaguta twa Elianto rĩ, na icio nĩ njukũ inyuĩ. Ndinamuorota. Mũtumia nĩte tũmaguta twa Elianto rĩ, none nĩ areherwo gathabuni kĩbandĩ rĩ, na gathabuni ga gũthambia indo rĩ, ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, githĩ ndwamenya na gacukari rĩ, tũindo tũrĩa mũtumia rĩngĩ akĩbataraga. Githĩ ndwamenya mũtumia ũcio mbere? No ndamwĩra ndakambe gũcihũthĩra ciambe cikare kĩgongona-inĩ, akĩnjĩra nyeni nĩ igũtuĩka yerũ, ngĩmwĩra reke ituĩke, tiga kũmaka. Indo citũ itirĩ iroka, nĩ igũka. Tũgagĩciga, takĩra mũndũ nĩguo Ngai agĩkũrathime na agwĩke wega. Mũndũ agathiĩ. Rũciinĩ, thaa 4. Alo? Ona ngwenda kũmenya ũrĩa nyanya irahanaga. Tondũ nĩramenya atĩrĩrĩ, nyanya icio irarĩ cia gũthũkia ngwatanĩro yaku na Ngai. Ndakwĩra nyanya icio irarĩ njega, ageterera ũthire no ndũrathira. Ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ mũrũ wa ithe witũ, nyeni icio irarĩ njega, maguta macio mararĩ mega, na tondũ ũramarehire kĩgongona-inĩ nĩ maratheririo na maramũrwo na thakame ya Jesu Kristo. Ũguo wamwĩra okorwo mararĩ na gĩko nĩ thĩna wake, tũkoya tũgaciheana. Mwathani arogocwo. Na ti ciothe ciĩkaga ũguo. Nĩ mũĩ kwĩ hĩndĩ ĩtarĩ ya kwamũkĩra na kwĩ hĩndĩ ya kwamũkĩra. Na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ ya kwamũkĩra rĩ, andũ nĩ mahothaga mũno na andũ nĩ marehaga indo mũno. Mũtungatĩri kĩgeranio-inĩ. Nake hĩndĩ ĩyo mũtungatĩri angĩrigwo nĩ ekũninithia kanitha, akiuga kũrĩ na bũthi, kũrĩ na gĩathĩ, ũkani tũrĩe na tũnyue. Nĩ ũĩ niĩ ndiramenya andũ mahutĩtio kũ nĩ Ngai. Ira ndĩrareheirwo mattress ya 6x7. Hĩndĩ ĩyo ndĩrareherwo kĩndubei kĩa 5x8. Ithiaga atĩa nĩ ndĩkĩũĩ. Ndakwĩra ta thikĩrĩria. Kanitha gwakwa, andũ kũrehe indo. Mĩrengeti ĩrĩa mĩnene mĩmata ĩrĩa ĩmonyokaga ũguo. Ariũ na arĩ ithe witũ nini nyonete Ngai ũtungata-inĩ ũyũ, na ndũramenya nĩ gũthira ũrathira. Ndũramenya nĩ kanitha wa Ngai ũraninwo. Tareke nĩ tũrĩgĩa na mĩario nawe ya gũkũranaga nginya rĩera rĩrĩ. Ithuĩ rĩ, nao gĩatha twanjatarĩ nĩ mabatiĩ gũkorwo marĩ ogĩ. Andũ a thamaki wa matu-inĩ rĩ, na andũ arĩa mararĩithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai rĩ, nĩ mabatiĩ gũkorwo marĩ ogĩ rĩera-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithie. Niĩ ndiĩtĩkĩtie gwĩ scientist mũgĩ kũngĩra tondũ wa Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Ndiĩtĩkĩtie kwĩ mũndũ ũngĩhota gũthoma rĩera kũngĩra tondũ wa Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte. Ndiĩtĩkĩtie. Mwathani arogocwo. Onawe ĩtĩkia, Ngai nĩ egũkũhe roho wa gũkũranaga mahinda na mathaa. Ithuĩ tũkũranaga hĩndĩ ya ng'aragu na hĩndĩ ya bũthi, no tũtikũranaga hĩndĩ ya ũru wa mbara iria irekereirio rĩera-inĩ nĩ mũcukani, twamũkĩre hĩndĩ ĩtarĩ ya kwamũkĩra. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa Ngai oigĩte nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra rĩu, we nĩguo andũ mathunaga moko, tondũ Saitani akoragwo akĩgeria kũrũa na kĩrathimo gĩaku. Na nĩ ũĩ wahanda nĩ ũrĩ rathimo. Mwathani arogocwo. Maũndũ maingĩ, waganu mũingĩ
wanatũma matuĩke toimwo nĩ irĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Kwĩ mathĩna maingĩ mũno tũrabatara kũmenya thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Jeremia ũyũ githĩ towe warĩtie, githĩ to tũgũkinya hau atĩ mũrwaru na thũngũrũrũ na cũca wa njoka ikũranaga mahinda ta inene ici nĩ nyoni. No andũ akwa tareke tuge twarie ta andũ. No andũ akwa rĩ matirũmbũyagia matuĩro ma cira wa Jehova. Andũ akwa rĩ tũraria rĩu haha ta andũ nĩ gũcira tũracira, tiguo maandĩko moigĩte. Matihotaga gũthoma rĩera rĩa Ngai. Matihotaga gũthoma rĩrĩa ũru ũkĩte ũgerete rĩera-inĩ. Matihotaga gũthoma wega rĩrĩa ũkĩte ũgerete rĩera-inĩ. Matihotaga. Bwana asifiwe sana. Tene mũrĩ anyinyi rĩ tũigaga atĩrĩrĩ, nĩ wona kwĩna karĩera kega ga thigũkũ, ona kariũa gaka rĩ akĩrĩ ga thigũkũ. Rĩera rĩothe thĩinĩ wa thĩ nĩ tondũ wa andũ kũingĩra raha-inĩ na kũriganĩrwo nĩ Ngai rĩatuĩkire rĩera rĩa holiday. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Twatua gũtuĩka njamba tũtuĩke njambaki ũhonokio-inĩ, ona nginya rĩera rĩrĩ rĩtigatũgie. Na by the way ti nene gũtũkĩra. Tũhetwo tũrĩhũthĩre tũkĩaria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Na nĩ tũbatiĩ kũrĩkũrana tondũ kĩgeranio kĩingĩ kĩrĩa kanitha wanagwa ũgũaga kĩgeranio kĩa rĩera-inĩ. Tondũ tũtimenyaga waves cia saitani cia kũrehe na cia ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Tarĩu rĩrĩa Jesũ Kristo arĩ rũĩ gũtiarĩ hĩndĩ ya makũmbĩ, no rĩera rĩkĩgũrũka. Ndĩrenda kuuga ũguo nĩgetha ũnyite. Rĩkĩona nĩ hĩndĩ ya kũũragana rĩu, nĩ hĩndĩ ya kũninana. Acio nĩega matwarĩirwo makũmbĩ, ithuĩ tũrareherwo ngima na nyama tũkariganĩrwo tũrĩ atungatĩri. Nĩ ahoi mĩhianano tũgaciria tũgĩcunaga moko na thamaki. Kanitha nĩ wathiĩ nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Nĩ tũrabatara arĩithi marataũkwo, tio akuga mwana wakwa rehage tũkarĩa. Na Ngai ũndeithie ndikanaikie kanitha ũyũ ithima kwa ngoma nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Na ũhotithie Mwathani nĩ tondũ wa thahabu na fedha. Ngai ũndeithie na ũhotithie ndikanagarũrũke ũyũ kanitha nĩ tondũ wa ciringi. Ngai ũhotithie. Ndingĩhota ũtarĩ hamwe nani, gĩthirĩ ndangĩhota, no Ngai wĩho nĩ ngũhota. Bwana asifiwe sana. Waganu nĩ mũingĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũrĩa ũratũma twĩtwo oimwo nĩ irĩ. Tondũ tũtirataũkwo nĩ nginya ũhoro wa gũthoma riũa, nĩ nginya ũhoro wa gũthoma njata, gũtaũkwo nĩ ndiũĩ kana nĩũranyita. Bwana asifiwe sana. Tũtirataũkwo nĩ mahinda na mathaa. Ithuĩ twĩciragia nginya hĩndĩ ya riũa nĩ tũbatiĩ kwĩhumbĩra na ndubi, yoka tũkoiga amen. Nĩ ũrabatarania kũũria Ngai nĩ ihinda rĩrĩkũ? Nĩ ihinda rĩera rĩa thugunda makũmbĩ magũka kũinainia ngoro cia andũ arĩa metĩkĩtie. No mũthĩ makũmbĩ marĩa marathugundwo ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩ ma thahabu na fedha, tondũ nĩ tũkorokete nĩ mbeca ithuĩ arĩithi na athĩnjĩri Ngai. Ngai nduta mũkoroko-inĩ ũcio wa indo ici cia thĩ. Ngai honokia ndikanaikie kanitha ũyũ irima nĩ tondũ wa thahabu na fedha. Bwana asifiwe sana. Gĩcunjĩ kĩrĩa we ũraruta nĩ kĩiganu.
sadaka ĩrĩa ũraruta we nĩ njiganu, igũrũ rĩngĩtĩkĩra kũmĩrathima, na igũrũ rĩrĩa njaragia ũhoro warĩo nĩrĩo rĩringaga kĩama kĩa mĩgate ĩtano na ciũngũyũ cigana, ikaingĩha ikarĩo na ikarathimwo nĩ andũ, na igatigara na ikarathima andũ na igakuo nĩ andũ, ikabũ nyingĩ igatigara, mbawa 7, ikabũ 12. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Ngai witũ arotũhotanĩra, na Ngai ahotanĩre atungatĩri. Na ũnyambĩrĩre Mwathani. Ũmũthĩ ndakwĩra makũmbĩ no mage kũgerera maaĩ-inĩ, moke me ma kũrĩa na kũnyua, moke me ma kũhumbwo na kwĩhumba, wage gũtaũkwo, ũgũithie kanitha wa Ngai. Tiga andũ aya metire Jesu Kristo makĩmũria Mwathani, kote kũria tũkĩũra. No gũkoma ũkomete ndũkũria tũkĩũra, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tondũ Jesu aiguĩte anogete, nĩguo maandĩko moigaga thĩinĩ wa Mariko 4:46. Akĩingĩra na hau thĩinĩ wa marikabu, akĩoya muto agĩkoma agĩtirania. Saitani arũthĩrĩria akĩona nĩ mati hĩndĩ ya makũmbĩ na ti hĩndĩ ya rũhuho. Arutwo matiakũranĩte makũranĩire hau. Maĩ makĩambĩrĩria, mbara ikĩambĩrĩria, gĩkuũ gĩgĩathĩrĩrio kũrĩ arutwo, na gĩkuũ gĩgĩathĩrĩrio kũrĩ Jesu Kristo nĩ ndaimono cia makũmbĩ, akua ihinda rĩake rĩtarĩ rĩkinyu na ataitĩte thakame. No ũcio no, akĩrĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arutwo makĩona nĩ tũkũũra, nĩ tũgũthira, magĩthiĩ na hau akomete muto-inĩ, makĩmũũkĩria makĩmũũria Mũrutani, Mwathani, kote kũria tũkĩũra. Nake agĩũkĩra, akĩambararia guoko gwake na igũrũ, rũhuho rũgĩkira, makũmbĩ magĩkira, o acio megwĩtanaga, waigua andũ nĩ andeto, makĩoya kamũndũ ũyũ tarĩ ũ, kuona ona huho na makũmbĩ nĩ imũiguaga, na Jesu igire twĩkage atĩa, tũgerage nginyo ciake. Ũguo huho nginya rĩera ibatiĩ kũnjathĩkĩra, nĩ ibatiĩ kũmenya rĩrĩa ikuĩte ũru, nĩ ibatiĩ gũtaũkwo nĩ rĩrĩa ikuĩte kĩrathimo, nĩgetha ndikae kũragithia na kũninithia ariũ na arĩ Ithe witũ. Ngoro innocent ũnengeretwo nĩ Ngai, ũcoke ũthake nacio atĩ tondũ nĩ online. Wewe ndigũkua kanitha ũyũ ũrĩa andũ maraũkua, ndigũkua ngoro ĩno yaku ũrĩa nawe ũreciria. This is a very serious thing. Ũyũ nĩ ũndũ very serious. Ũnenganĩrĩirio igũrũ, ũcoke ũhũthie, ũcoke ũire, ũcoke ũnyarare, wage kũtuĩrĩrio ũhoro nginya rĩera-inĩ. Makũmbĩ ma rĩera-inĩ marekererio ma kũnina kanitha, ũkaga gũtaũkwo wĩ mũrĩithi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩ Ithe witũ. Nĩ tondũ wa mawaganu maya, rekei tũtigatuĩke aumwo nĩ irĩ, tume mawaganu-inĩ maya, tume mehia-inĩ maya, nĩgetha mũthamaki wa thamaki atwĩrathimĩre. Makũmbĩ no mage kuma maria-inĩ marĩa tũrĩ, no nĩ mekuma rĩera-inĩ rĩrĩa tũrĩ, tondũ nĩrĩo rĩroimagaria ngumo ya Jesu Kristo. Na nĩgetha ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai nyitũkio nĩkĩ? Nĩ irathimo. He mũtumia ũmwe ndĩrerire, waigua ngĩgwĩtia gĩcunjĩ gĩa 10 na hinya ũkarehe ihenya mũno, ndũgatinde ũgĩcokia, tondũ ti guothe tũrĩtagia. Mwathani arogocwo. Waigua ngĩkwĩra ĩka ũndũ mũna, ĩka ihenya mũno. Ti guothe Jesu agĩrire ndigiri, ti guothe. Ũrenda gũthondeka no mũciĩ ũcio warĩ na ndigiri, no mũciĩ ũcio tu warĩ na ndigiri na njaũ yayo.
kwa rĩngĩ ona ciarĩ thaka na ciarĩ na hinya, no mũthamaki wa thamaki agĩtũmana mũciĩ ũcio waringaine na arutwo, tondũ marĩko moigaga mũciĩ ũcio mũringaine naguo, atĩ na muorio kĩũria rĩ, muge mwathani nĩ abatairio nĩ ndigiri icio, nĩ abatairio nĩ ndigiri, nĩenda kũmĩhũthĩra itherũ na gwake mũciĩ. Ũguo akĩrĩguo mũthuri atũmanaga gwake, ũguo atũmanire ũthamaki-inĩ wao, tondũ angĩatũmanire kwa andũ arĩa marĩ na ndigiri marĩ ũthamaki-inĩ wa nduma, tondũ mangĩambĩrĩirie ciaca, ũcio rĩu araciarirwo arathondeka ndigiri icio tũrerete nake, githĩ ti ũrĩa ũraciarirwo na haha Nazareth mũthenya ũngĩ ũraringa ciama, acoke atue niĩ ndigiri ĩno. Bwana asifiwe sana. Ũtũmanagwo ũthamaki-inĩ waku, na nĩ ũthamaki ũrĩa ũtangĩkũruta na nja na ũrĩa ũtangĩgũcambithia, tondũ mothamaki nĩ maingĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩhũrĩra thimũ ũguo mwĩre ng'ania ngwendaga ũnjikĩrie 100,000 bas ĩyo recording, nĩ wakĩigua Bishop ona nĩ ndĩkĩmũteithagia, nĩ niĩ ndĩmũikagĩria 100,000 ndingĩtia kũrĩa gũtarĩ ũthamaki wa baba, na nĩ ndikamũkĩre indo itoimĩte ũthamaki-inĩ wa Ngai, ndikae kũninithia kanitha wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Thigino yaku rĩrĩa ũraruta tithe yaku, menyaga ũraruta ũthamaki-inĩ ũrĩa wagĩrĩire. Rĩrĩa ũraruta igongona rĩaku, cokagĩria Ngai ngatho, tondũ ũraruta ũthamaki-inĩ ũrĩa wagĩrĩire. Na Ngai andeithie ndikanatukanio nĩ ici mbeca, to kwĩ hĩndĩ iringĩha, kaingĩha Ngai, ndũkanareke cingarũre. Daudi nĩ agũthaithire, ndũkareke nyume nja mũno, na ndũkareke nyingĩre thĩiniĩ mũno, tondũ hau nĩho kanitha wa Ngai ũninĩirwo. Twĩ thĩiniĩ wa Jeremia 5, kana nĩ mũriganĩirwo ndungata cia Ngai, na twĩ kamũraini-inĩ ga 25. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkanacerithĩrie indo cia wĩra wa Ngai, ndũkanaiguĩre ũũru ũkĩruta indo cia wĩra wa Ngai, ndũkanorote, ruta na weherere. Ngoro ĩyo ya ũũru ũrerwo gĩe na ngoro njega, meciria macio mathũku ndũkanagĩe namo. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ macio ndĩrakwĩra nĩ maũndũ me thĩiniĩ mũno, na ndũngĩmaigua handũ hangĩ, tondũ andũ ũmũthĩ ũyũ nginya atungatĩri ndĩ wa mbere tũteng'eranĩtie na irathimo. We gĩthire nĩ mũrathime, nĩ mũrathime, etũramu twĩrĩ, eka blue na ka black, tũramu tũtũ arĩ kana tu. Icio nĩcio irathimo iria tũteng'eranĩtie nacio, no mĩoyo ĩrĩa twetĩirwo tũtirateng'erania nayo mũthenya na ũtukũ. Tũranoga tũroiga ũtungata nĩ mũritũ, ũtungata nĩ mũritũ, tũikũrũkana gũkũ kĩanda tũthi tũgacaria mĩoyo ĩno, ũtungata nĩ mũritũ. No hĩndĩ ya kwamũkĩra Ngai nĩ thengio nĩ kũnjĩta, nĩ wona ũrĩa andũ aya marandirikana. No ũyũ nĩ tũbatiĩ nĩ kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra atĩ waganu wanyu nĩguo wanatũma maũndũ macio magarũrũke, ona mo mehia manyu nĩmo manatũma mũtuĩke aimwoneire. Rekei tũikare twĩiguĩte tume waganu-inĩ, nĩgetha tũhote gũtaũkwo nĩ ũrĩa nginya rĩera rĩhana, tũtikae kũhĩtithia kanitha wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tũtikae kwanangithia ngoro ici cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu, tũtikae kũninithia.
Andũ angĩ tũi gũkũ tũkiuga nĩ ihinda rĩa gũtaha terere. Kwanja andũ arĩa me mabũrũri ma diaspora monaga thĩna mũno. Ndĩmũiguagĩra tha ngakua mũrigo wanyu mũno kũmũhoera. Tondũ mwanekora hatĩka-inĩ cia ma-prophecy ona ũgetha ũrute. Ngai amũririkane na amũtoranĩrie. Na kũrĩa mwana handa gũtagĩrĩire. Tondũ rĩrĩa ũtoĩ nduũragio, Ngai ndũkanagithie irio icio imere, no ndũkanareke ihandwo mĩigua-inĩ hĩndĩ ĩngĩ. Mwathani arogocwo mũno. Hinya na ũthamaki wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Na ũromũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Rĩera rĩrĩ tũrorĩtaũkwo nĩ rĩrĩa rĩkuĩte wega na rĩrĩa rĩkuĩte ũru, nĩgetha tũhote kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, na Theophilus nĩ mũrata wa Ngai. Na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, twĩ page-inĩ ya YouTube ya fan page ya Bishop John Githire, na page ĩyo mũtwarane nayo biũ. Ũguo mũrona ĩgĩkĩrwo kambĩni nĩgetha ĩkinyĩre andũ aingĩ. Ũkamĩ-like, arĩa mata-subscribe-ĩte maga-subscribe. O mũthenya ũkamĩkaga sure nĩ wa-subscribe. Nĩ wa-like, na arĩa mata-subscribe-ĩte magagĩ-subscribe. Na hinya wa Ngai witũ ũkonekana nĩgetha tũhote gũkinyĩra mĩoyo mĩingĩ. Tondũ we nĩwe mũhuhi wa coro. We nĩwe ũkũhuha karumbeta gakwanĩrĩra ũhoro wa Ngai mahinda maya. Ngwĩciria nĩ twanyita na nĩ wamenya kũrĩa wĩra wa Ngai ũragĩra. Wĩra wa Ngai ũragĩra kũndũ kũingĩ kũu. Na sana sana ũhoro-inĩ wa giving, tondũ tũrĩ arĩithi nĩ tũrabatara kũmenyerera rũũru rũrũ nĩ tondũ wa mũrutĩre wa wĩra wa Ngai. Nĩrĩa ndarĩkirie kũmenya indo cia thĩ nĩ ithiraga, na mũndũ nĩ athiraga agacitiga. Ngoro yakwa ndamĩrire horera harĩ Mwathani. Ndĩna itarĩ kĩa ndungate Ngai. Mwathani arogocwo. No ndikenderie andũ fake prophecy nĩgetha ũrute. Kengwĩre ũrĩa kũrĩ tũmenanaga na andũ na mahũrĩte thimũ nĩ kũmera ũhoro wa ma. Nĩguo guo roiga nĩ wĩkĩte ona nona. Ndigwĩka ũũ no. Tũragĩthiĩte handũ hangĩ tũrahoerwo nĩ bishop ũngĩthiĩ ikuo. Mwaka mũtikũgarũrũka. Endereeni hapo. Mwathani arogocwo. Wakorwo ndũkũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo, nĩkĩ kĩngĩ ũrenda tũrũmĩrĩre nawe? Nĩkĩ tũrahagio? Niĩ tũtingĩagio nawe. Nĩ ndathire kũndũ kũngĩ, ndĩrera atĩ njata yakwa rĩu ũrathiĩte gũthomerwo njata. Ariũ na ithe witũ, tiga gũthiĩ gũthomerwo njata ciaku na cia ciana ciaku. Ũkũninĩrwo kũ? Kũhana kwa mũka wa maraya ũrĩa woheirie kĩmwana harĩa magomano-inĩ ma njĩra. Kĩmwana gĩtarĩ na wĩcirio gatagatĩ-inĩ kana kĩa rika rĩake. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa thimo mũgwanja, kĩmwana gĩakũranĩtwo gatagatĩ-inĩ ga thiritũ ya anake arĩa matarĩ ũgĩ, gĩgĩtũnganwo nakĩo nĩ mũtumia wĩna uhi
Bwana asifiwe sana. Uguo niguo Saitani aratuha umuthi, atigire ni twagwa gitanda-ini kigemie na macuka ma micora mathaka na makahuhiririo marasi. Uguo niguo Saitani aratutega ariu na arithe witu. Tiga kuona kimwana kiu ona utegetwo ni daimono, itigire ni cia kurunda uhoi-ini wa mihianano no utekumenya. Ngai witu arotuteithia ariu na arithe witu, na Ngai witu arotuhotanira. Uthamaki wa Ngai urokorwo uri iguru ritu, hinya wa Ngai witu urokorwo uri iguru ritu, utauku no menyo wa kiugo kia Ngai urokorwo uri iguru ritu. Ugi uria Ngai uheanaga ni tondu wa kiugo giki, uhe na ujitikirie hote kumenyithia andu aya uria gutarie ndagika-ini ino no uria tubatie ni guikara nigetha tugaturania nawe miaka itari muthia. Ngai undirikanaga, Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Riri ni ihinda ria gutaukwo nginya ni makumbi maria merera-ini magukuhinga we, ni huho iria cierera-ini cia gukuhinga we. Ni ihinda ria gutaukwo nginya ni mitego iria irera-ini ya uhi. Kwina mitego ya uhi irera-ini negukua athuri na atumia aria mari thirito-ini ya andu aria matari ogi na aria mari waganu-ini uyu, nigetha Saitani atigirire ni mwetwo aimwo ni iria aya. Bwana asifiwe sana. No ithui thiini wa kigongona gia Theophilus TV, Ngai ni egutuhe ugi na ni egutuhe umenyo. Mitego ino etegetwo rĩera-ini ni tukumitaukwo, ni tukumitaukwo. Ndukana makio ni uingi wa andu ariu na arithe witu, ndukana tahwo. Rĩera rĩrĩ rĩtegete andu aria matari na wicirio, rĩera rĩrĩ rĩtegete andu aria matari na ugi na umenyo, na rikara gitanda kia micora miega na gikahuhiririo spray njega nigetha indo ciaku inyitwo migwate, nigetha mwiri waku unyitwo migwate, urorio jehanamu. Na ni ndegete ngoiga iguru ni kuo gwitu kwa baba witu, na rega yukunji hokera gutirio no muokora tiga mundu wa uguo kiugo kiugaga niguo. Bwana asifiwe sana. Ngai toro tuteithia ariu na arithe witu. Ni kiugo kihuthu no ni kiugo kiritu, ni kiugo kia umenyo na kiugo kia ugi, na ciugo ici itirekagiririo hindi ciothe ni Roho Mutheru. Uguo riria wakiigua na wakinyita, hena ngoro iretwo, hena ngoro irathurwo na hena ngoro iramurwo, hena ngoro irendwo igwe nigetha rugame wega uthamaki-ini wa Ngai, tondu ni guthie haraihu. Ngoro ino ni thure na ni nyamure na ni guthie haraihu ariu na arithe witu. Mwathani arogocwo. Ketwambe tuheo rwimbo Jakubu ngombo ya Ngai, tucoke tuthii na mbere. Kaka
Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. amũrathime mũno mũno na mwĩke wega twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ marĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai niĩ nawe, nĩgetha tũkagĩa na kĩrathimo kĩa mũthenya, tũkagĩa na ũgitĩri wa mũthenya,
na tukagĩa na gũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa wothe Ngai atũhete. Gũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ ũndũ mwega. Ngai amũrathime mũno mũno inyuothe mũrĩ thĩinĩ wa page yakwa, ona inyuothe mũrĩ thĩinĩ wa fan page yakwa, ona inyuothe mũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, o kũrĩa tũranyitĩkanĩra tũrĩ. Ngai witũ amũrathime. Na inyuothe mũreka kambĩni ya Waithĩramu na arĩa angĩ ya ũhoro wa kũlike na kĩ na gũsubscribe, Ngai amũrathime mũno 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 na mwĩke wega, nĩ tondũ ũhoro ũcio nĩ ũgũkinyĩra andũ aingĩ, na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ megũtaũkwo na nĩ mekũigua ndũmĩrĩri ya Ngai ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Ũguo ti wĩra wa tũhũ mũraruta mũkĩrana nĩ tũ like page, nĩ tũ comment, ti wĩra wa tũhũ mũraruta. Aca, ti wĩra wa tũhũ mũraruta. Ona no wĩra ũkũbatara mahoya, onaguo ndũkahũire kana ũhũthie. Nĩ evangelism na nĩ nditũ onayo. Ũguo nayo mĩhoere mũno ũkera Ngai, heaga andũ 10 o mũthenya, ngamera ma subscribe, heaga andũ 2, heaga andũ 5, na nĩ ũgũkorwo ũhunjĩtie mũno, tondũ rĩrĩa megũcoka YouTube-inĩ nĩ megũthiĩ na macokere maũndũ macio mekuo, na Ngai witũ amatongorie na amarĩithie na amamenyerere. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime. Nĩ ndona comment cia andũ mũno, na andũ magĩthaitha Ngai amahe ũtaũku wa kũhota gũthoma rĩera. Na ndona no kũrĩ andũ maroiga na nĩ mũndũ ũcio nĩguo. Tũtirecirĩtie ũndũ ũcio. Tũtirecirĩtie makũmbĩ no magerere rĩera-inĩ ma kĩgeranio. Tũtirecirĩtie maũndũ macio no magerio, kĩgeranio kĩu no kĩgerere rĩera-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Nĩ wega twĩtĩkie Ngai atĩ nĩ egũtũhotanĩra na nĩ atũrũĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa kamũra-inĩ ga 26 na njĩra ĩngĩ nditũ, na nĩ ngwenda ndĩgathome, ũikarage nako ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku. Rĩrĩa Ngai witũ egũtwĩtĩkĩria na egũtwĩhokera twarie ũhoro wa raini ĩno na arekererie Roho wake Mũtheru, nĩ njũĩ nĩ tũgataũkwo na nĩ tũkaingĩra kũndũ kũingĩ. Tareke tũthome ũigue na nĩ gũcokera tũracokera. Nĩ ũndũ rĩ, thĩinĩ wa andũ akwa nĩ kuonekaga andũ aganu. Na Roho wa Ngai angĩnjĩra ndirĩkĩtie na maandĩko, nĩkĩo gĩtũmaga wone ngĩcokera maita maingĩ. Ti kwenda gwakwa, ti kwenda nyendete gũcokera. Aca, igũrũ nĩ rĩathanaga. Kiugo kĩu andũ matinataũkwo, matinanyita. Kũrĩ andũ makomire, matũmĩirwo toro, no mũthĩ nĩ maigue na marũmie, tondũ me maitho mũno. Nĩ ũndũ rĩ, thĩinĩ wa andũ akwa nĩ kuonekaga andũ aganu. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, ũthamaki-inĩ wa Ngai kũngĩoneka mũndũ mwaganu atĩa? Nĩ tũkũmenya. Bwana asifiwe sana. Ũthamaki-inĩ wa Ngai rĩ, kuonekaga andũ aganu atĩa? Nĩyo tũgakorwo tũgĩthiĩ na mbere nayo rũciũ rũcinĩ. Na wandĩke hau Jose, ũkĩadvertise mahoya ma rũcinĩ mwena Njenga, mũrie kĩũria kĩu, ũthamaki-inĩ wa Ngai rĩ, kuonekaga andũ aganu atĩa? Ũhoro ũcio tũigue na Bishop John Gĩthirĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ kuma thaa 10 nginya thinacara, na mũkandirikanagia kikas iria twaikia nigetha ndikae kũhĩtithania, na ngandĩkagĩrwo handũ nĩ Jose mdogo, utakuwa nafanya hiyo kazi, Jegata kuandikia unaniletea. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nao maikaraga meiguĩte o ta ũrĩa ategi maikaraga moheirie ndutura, mambaga mũtego makagwatia andũ. Yes, nikĩo Ngai aranjĩra ndirĩkĩtie na ibuku rĩrĩ, nigetha tũmenye kũrĩa mĩtego yambĩtwo na kũrĩa tũragwatĩrio. Bwana asifiwe sana.
wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa andũ a Ngai rĩ, kuonekaga andũ aganu atĩa? Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndĩmũtige moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Lecho Wangarĩ, na Ngai amũtongorie na amũririkane na amũhotanĩre wĩra-inĩ ũrĩa Ngai amwĩhokeire. Nawe nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtuĩkĩte gĩtugĩ kĩega. Tuonane hwaĩ-inĩ thaa 2 nginya thaa 4. Ira ndinahota kũingĩra hwaĩ-inĩ, no ũmũthĩ twĩ hamwe mũno tũthome na tũigue kiugo kĩa Ngai. God bless you. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.